Urugari wa uteti wa ngurani cia miaho ya President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua uria ucacite makiria bururi-ini wa Gema wonekete kunogia muingi uria urona ta atongoria marigitwo ni wira wao. Ruto na Gachagua hapo, hao watu kuna vitu wanafanya na wanatuumiza sana. Kama tu venye saizi tuiko, hata tukiangalia hali ya saizi na maduka na kila kitu, tuko chini kabisa. Mawoni ma Kenya aria twaraniirie nao kuma kundu gutiganite marauga atongoria ya handu ha uteti uyu mabatie gwikirira mawira maria mathuriirwo. Tukuona andu acio nginya none maremetwo ni wira. Gitumire tondu twamatumire makaturutire wira na ni maremirwo. Riu ngiruthiria barabara ici guku cia mauma uciari o hindi ya uhuru ri. Iti ciarika nginya no muthi uyu. Ithu tutiramaidi no munene wa kirima kana no taturutirwo wira ithwe andu a Kikuyu kana andu a Murima. Siasa cia 2027 iratha ko ati no kowe munene no watongoria ruriri no kingpin ogwo tigu Wanjiku itwarera kumenya Wanjiku ara kumenya twa muthurire murute wira uriku. Ni maririkanitie president na munini wake mamathurire mari kindu kimwe na ogwo ni hari bata maige ngurani ciao keheri-ini matungatire bururi na mahingie ciraniro ciao. Gachagua no watumire Ruto akaete kiu na Ruto abatire kamenya ati wega reho na wega na uri atithia yake mwire miaka 5 andu ore kione Uhuru miaka 5 one Gachagua ria ukorweka twamathurire na Ruto mahutia rigiji ona Ruto nake ni athie hati undu ungi turenda ithue tondu wari niko tunogia matunogia ithue twamathurire tondu athie wira mararuta. Siasa reke goka 2027 kwa sai wafanyie wananchi kazi mari uria twamathurire. Koguo murehe mujadala ucio murarehe wa impeachment na ithue ta ene bururi na amwandiki turamwira muguthie inyuothe kufa makanga kufa dereva tigiti yario. Marera atongoria aria meciria mao mothe maroneka makuetwo ni uteti maririkane ona oitirwo iria mari nacio mehokeirwo ni ya Kenya na no mari na hinya wa kumatunyukithia. Wa mbere njire president abe ahetukie IBC niki mbere haria andu twabatara kwamba gutuma mucii ona no tuoye thiginicha tweherie kinya andu acio marauga abunge ati ni makweheria Gachagua matire na hinya andu aria mari na hinya na mari no hoti ni ithue. Ni miaka iri tu thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kuoya wathani na gukorwo matiambatitio na nuthu ya mbere iria mathukiirwo ya miaka 5 matagite na ngayukano ni undu urekira magesha mwihoko uria Kenya mari naguo iguru riao. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.